Thikoni ni thutha wa president wa Tanzania kwanirira ati nimaranĩirie na president Uhuru Kenyatta niguo kunina ngucanio cia kwĩtuga kwa marori na turere cia mĩrigo mĩhaka-inĩ ya mabũrũri maya merĩ. Thirikari ici cierĩ nĩ cigĩte na gĩikaro mũhaka-inĩ wa Namanga na kũiguithanĩria makinya marĩa mekũhũthĩrwo gũtarĩ bũrũri watambirio mũrimũ wa COVID-19 kũgerera mĩhang'o ya ũkui. Minister wa ũkui na waki James Macharia hamwe na maofitha angĩ a thirikari matinda mũcemanio na maminista a bũrũri wa Tanzania handũ-inĩ ha mapresident a mabũrũri maya. Ndio maana tukakubaliana kwamba ngoja hospitali zetu zipime, na wakishapima matokeo yatakayokuwepo Tanzania yatakubalika na upande wa Kenya, na upande wa Kenya yatakubalika na upande wa Tanzania. The ministry through the East African community process managed to secure two laboratories, mobile laboratories, one of them which will be stationed here, and the CAS has confirmed that to be done from Monday. Upon somebody being tested, it will take only about 5 hours, and so as the driver is having a rest and having tea and having lunch, the results will come out. Hathara iria irambite gucamwo kurumirira ndũgamano ĩno nĩ hamwe na mĩrigo gũthũkĩra ngari-inĩ na matereba kuga nĩ marathutukanio. Rĩrĩ thirikari ĩkinyĩrĩire no nginyagia matereba mathimwo mbere ya mathaa 48 mataingĩrĩte kana kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We have told the truck drivers to test 48 hours before you get to the border. Don't go to the border to be tested at the border, because if you get there and you have to wait for your results, then you are just going to clog up the border. Bũrũri wa Kenya wandĩkithĩtie riboti makĩria 80 cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19 na kĩhumo gĩacio nĩ kuma mĩhaka ya Namanga, Lungalunga, Isebania, Loitoktok, Taita Taveta na Busia. Extra vigilant and extra careful because it is a border point. There are a lot of truck drivers in Busia, and you can see that the figures in that county are beginning to grow. On our part, the Ministry of Health, we will take all measures possible and necessary to support Busia County so that the figures in Busia do not continue to grow. That we are not just talking about testing drivers, cargo drivers who are moving and traveling outside the country. Anybody, any driver, any cargo driver leaving a designated area must be COVID tested. Matereba a marori na turera cia mĩrigo gatagati ka mabũrũri maya merĩ makoretwo magĩtetia mĩtaratara ya gũthimwo kwa mĩhaka-inĩ rĩrĩ thirikari yongereire ithimi mũhaka-inĩ wa Namanga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.